ukorio igiorera ku juranwo nawe igehitha ku juranwo no thio waku atona igiara gitandagya kwa kwa goma ku gwoko gwaku no kuri ndutaga ku tukamugaithia muno rucini rwa umuthe tabarira ya kiburi ceceni ya Inoro TV matanya maitu ate haria hothe muratwirorera muri mwithayo thayo thayo guku gwitu no heho ndiuĩ kĩrĩa inyuĩ mwatũkĩria tagwo Jagawa Boy karibu sana jambaya wĩra kũhana atĩa tuma nawe mathaa matatũ twatigana o ũguo o ũguo tu atĩ ciacoka ciĩka atĩa maragĩte nyina atĩ nyoni ciacoka ciakamba atĩa gwacoka gũkĩra rũcinĩ ndaigua nyoni cikĩinĩra mwathani cikĩmwĩra nĩ suru Jehova nĩ cere Jesu nĩ suru nĩ cere ndĩkĩrĩ ũ naniĩ tiga gũkĩra mwathani nĩ suru Ngai nĩ cere Jehova tũraigire tũkwĩrutanĩria hĩndĩ ĩyo twĩna ũigo wa nyama tondũ kwĩ hĩndĩ tũkarũgamagaũguo waigua ndũramenya kana nĩ maru kana nĩ mũgongo kana nĩ ngingo na wakĩrĩgia kũrora ũguo na wageria kũrora kũrĩa kwandĩke ndũrahota tũgakiuga mwathani nĩ mwega tũgĩthiĩ na mbere na nĩ wega njega tũrĩraga andũ atĩ thimo ikũmi 22 tĩ kĩrathimo kĩa mwathani kĩrehaga ũtonga na ndarĩ kĩeha arehanagĩra na ũtonga ũcio atĩ the blessings of the Lord are death not yes. sorrow santi na thaburi 136:1 cokeria mwathani ngatho tondũ nĩ mwega tondũ ũtugi wake no atene no atene na tene na nĩ ũndũ wa gũkania andũ arĩa matonyagĩrĩra ngũĩ ciene ndũĩ gũtonyerera ngũĩ ciene nĩ ta kũnyita ngui matũ ũguo ũkerwo atĩrĩrĩ athesalonike wa mbere inya amen haya nĩ andũ marauga haya kaĩ tũhunjagia ĩ mũno rĩmwe atĩ atĩrĩrĩ ikaragai mũtarĩ na inegene mũtegũtonyerera maũndũ ma arĩa angĩ mũkĩrutaga wĩra na moko manyu nĩguo mwĩonagĩre kĩndũ gĩa kũrĩa o ta ũrĩa twamũtaarĩirie tũraigua atĩ ikaragai mũtarĩ na inegene mũtegũtonyerera maũndũ ma arĩa angĩ na nĩ inegene nĩ wa bĩbĩ kandĩrĩrĩ kandĩrĩrĩ nyugunyugu kwĩ andũ thaa ciothe no nyugunyugu nĩ nyugunyugu kahoĩ karũgano kanarua tũtana introduce ageni aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũndũ ũmwe agĩthiĩ gacĩra-inĩ akĩigua andũ makiuga 14 kĩigua atĩrĩ na gũkũ mwena ũyũ ũngĩrĩ wa rũthingo nĩkĩ kũragwo 14 no akĩona handũ harĩ karima agĩciria atĩrĩrĩ 14 ĩno ĩragwo-rĩ reke ngarũthĩrĩrie ta reke njũthĩrĩrie nyone nĩkĩ kĩrerwo kũu thĩiniĩ agĩthiĩ gũcũthĩrĩrio-rĩ agĩtũrwo riitho makiuga 15 kayarĩ thibitarĩ ya Mathare ĩni rĩu metagĩra o mũndũ wacũthĩrĩria nĩ mataraga ndũkae gũcoka gũthiĩ gũtonyerera maũndũ matarĩ maku no ta kũnyita ngui matũ karibu sana wale kuruma mũthenya ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mwana wa kairĩtu na mwana wa kairĩtu njenga tũrauga atĩ wakorwo nĩ ta mwena wa mwana wa kahĩĩ ciama tondũ nĩ maambĩrĩirie season ĩno kuma April ane ndwaihĩ iria igũkorwo ikĩgimara na njĩra ya ũndũire nĩ maratwarithio no ũkeũria hihi nacio ciana cia irĩtu kũrathiĩ atĩa njenge harĩ na mũthomithio ũngĩ ũretwo thimũ ĩno marĩa tũramera nao nĩ maratonya thĩinĩ wa intaneti magathoma kanitha-inĩ hihi nanyu maramera matũkie Jesu na Maria nyina Jesu guo mũramera aya maroria biology karĩ kamera gũtirĩ kĩndũ ta kĩu atĩ mũndũ no ohe nda hatarĩ mũndũrũme marauga gũtirĩ nĩ inyuĩ mwĩtĩkĩtio mauga gũtirĩ kĩndũ ta kĩu mĩrĩ magĩtarĩ-inĩ ĩnĩ apostol mĩrĩ magĩtarĩ-inĩ karibu sana mũthenya wa mũthĩ na ũgeithie ũroria kĩmũrĩ niĩ kwanza nĩ gĩkeno nĩ na kĩo kĩingĩ mũno karibu sorry twanjirie na kĩhunjio ũcio nĩ titũ hau nĩho niĩ ndĩraigua rĩu njiganĩire mũno tondũ nĩguo twambĩrĩria na mwathani na tũkũrĩkĩria na ngai na gwatuĩka ndũgaingĩrĩre ngawa kĩĩ ndũgatuĩke kĩĩ no niĩ kwa mothe ndĩ mwonoku Jesu Kristo nĩ mwathani ĩĩ niĩ ndĩraigua ndĩmũkeneire tondũ ona nĩ gũkorwo kwĩna kĩmũrĩ ĩĩ tondũ ona injini ĩno tũkuhĩte nĩ kĩmũrĩ ndĩ
madhabahu ini ma mwathani mono na dina ndugata cia ngai ya na cia kiambiria kuratha kuwo program na dina ari a baba itu na maitu hito ndaiwa ndi mucie muno na itukenaga ikenya mbe njugi uguo ni tukenaga ni hakwa kwanza mwene ndia muratweka nyata gaka toriki twina kuri anja ni ukono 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 okali we ndeto ishire onogo wina ka point ga dururi ungira unungira niraku riu tugite na madhabahu ta maya ni tukakena ningiura maturaga program utwitikiria riri kira kinguro ya mundu kiume na weroreri na mugeithikeri na mugagitua matua undu akaiwa kira gikumuteithia kira gimuteithia gatika kunegena uguo kwerwo agatigana na kiho mundu akaga kira gikumuteithia to tutigeria tawe wabe uthikiri uguo na bieto tawe ugo riu ithwe kana fazi gi tu twitikiri ukugo murathimo muno ni ro amega muraruta ni turamuhoera na gukunja roko tutiaragia ni tumuhoyaga ni tuhoyaga tukiranga ya turia program ino na makiria aturio na mwene station ino yona uko ni aretikiria tondu akirege akiwe ni dikwera kuigwa kigo ta Jesu haha riu ni ndiracukiri ngai ngatho ni undu ngai ena njira nyingi muno ya kwariria andu na nyinyo na mwindugata cia ngai pio ona atiri undu ngi kugo murathimo muno ne go via kwi behave uga ndugo mwindugata ya ngai ngo ndu rikora ne twachoke gatha tondu twagweta apostle no waga mweke ona wina maundu maingi ngoka ningitwe na paps kana papeshwa wanyugi na ne mociari murutani wa uria ciana igukirera ne maybe no gitugeithie no gitwira hanini uhoro igie paps no akana paps ena kaire twara kirera by the way no urerete to mundu ega gona ni kuikagaraika no kumwira ni ate kuria mucere by the way be serious iyo hakuria rutiaka akuria irio iho karibu karibu paps ni jitago paps wanyugi na undu wa mbere ndamba kuigwa guku ni mundu ahijio ni make kaudukana takau na wira wakongoragwo ni life coach na uhoro muno wa confidence na wira uria ndutaga na ciana cia 10 to 15 year olds tarucio ritu ina event rucio na Friday ciana cia 10 to 15 uhoro wa confidence na turamita fiercely fearless etukagwo turenda ciana cireihuria na uguo niguo turenda kumaruta tondu mwana wina confidence gutiri undu atangi overcome muturire-ini ona ngeia challenges mwacagurire kuma miaka 10 nginya 15 niki tondu turenda ku prevent teenage youth crisis turagwo handu ha gweterera makinye na kou ri makorwo ni hormone na kina kina ki marapambana nakio twambe tucugurikire uhoro wa mwana ucio ni aremenya githi hau itene ni ndarutaga wira kuma 2006 gure tungiruta wira na teenagers na mono ndabacagiriria airitu na riu hagikinya handu tukianjia kuga atiriri riu aya twoka makinyite 16 17 18 thaingi ni makoragwo mekite mistakes nyingi muno ugakora mwana ucio ena regret nyingi muno koguo tukiona reke tucokerere thutha tukianjia guthi upper primary koguo na shukuru ya turutaga wira nacio upper primary koguo rumu kaje kuma class 4 kuma class 4 guthi na mbere tukanjia first of all gutuma mamenye purpose yao hau ni hoto wajagia ngai akumbire wike atia na niki strength yaku ni iriku tukamba kumekio mwana ucio ni amenya tondu tuga atiriri we want the motivation yake koro internal ikoro motivation yake rauma na theini ti kurigiririo na gusukumo horo wa mafuku na horo wa muturire turenda koro ni self we mwenyewe self motivating ni areti dika na ni arenda ona gukoro nginya discipline yake nya handu ni arenda tondu ni aramenya urenda gutweka dagitari ni amenya dagitari matikomaga ukiraga tha cigana riu mwana ucio akanjia gwitindika no amenya dagitari agio ni kwa achieve grades iriku no amenya dagitari ndathaingi Christmas akoragwo wira ni ukuhota ukanjia gutuma aikare reality ya kuria gathi tugamira how pops yes tugamira how donut na dinauga ati ni tu first of all tukoragwo na ciana 10 to 15 year old na ni twengi jaga ciari yao na arimu tondu tugaga ati riri ria pops atari hori ni urenda andu aria mamuthiururukirie makoro me positive makoerera aria pops aikiriirie na andu aria turutaga wira nao na kindu kingi ni tukoragwo tukiengeja tumia muno na nikio dey concerned horo wa girl child tondu muthenya omwe ni gatuika mutumia tugaga 15 years from now this will be a mother ucio wina 10 agakorwo what type of a mother koguo na tukimaririe ona ciana tondu nitukoragwo nginya na program ya ciana itagwo pretty pearls ya airitu still the same age 10 to 15 tukoragwo twina concern iyo turenda ajie gwiciria muthenya omwe ni ugatuika mami one need to be a functional woman no issue sio there to have kibule
Jabaira. Nige twena Susan Hiohu. Susan Hiohu is a counseling psychologist. Yeah. Karibu sana, ma'am. Na ni hamari twajita go Susan Hiohu gumwigwa. Kora go Korea Deka. Kodo weta go African College. Kora go gitara adwa ya nini. Uhoro wa kwimenya. Tondu ni maikarire ciana citwikirigwo ni njira. Na ore to aiki kara ha tukihujagia andu muraga ni kwa gumenya. Thank you. Karibu, karibu Susan. Eh, tuko tukiendelea na tora ni atiriri. Aciari ni muramaririria. Ni gutwira. Kaida tari kone ne njumba tarida. Eh, muthenya wa muthe apostle Rwanda kwatuka ya 85% Christian. Mm. Na ndomarauga Christian todo mena letwa. Ria kufatithio, no hale mekire. Unlike aruna ito mwena wa idhira mwate, mutorela wa onadi ni ito wanaga kemwe. Niguo. Itemiria kanitha. Mwure kate halisi anasha iretu. Niguo. Kana mwroiga, mwai hurone roho mwotheru. Roho mwotheru, mea kuma togoria. Ona kimwana kira da kumuhekesha. Roho mwotheru, mea kumura tigana giki. Toka kora kite kuina arutani. Murutani wa Sunday school ni aro akona kaka karoka wega murekate ito duire maundu ma mothe jenga marekirwo o ituo the tukiga we are Christians ni toire ire gathe ni twafatithio ni twamukirwo ni twi brigade twike kuringana na makanitha mare jenga kagara isi kai na ingagara pisa na kuria koki no gakora mahitia mare uku kuhana ate apostle he ni wega ni kiuria kiu na ndito ici no muhaka ciario ito ni kinyite handu itigikirika na kono twende gucihitha kana ni kanithaini ni ireruta kani paraparaini ni iraumira iko no nginya ciario na cio ikiario tugucoka hamwa bibie madiko ni tugucoka tondu tangicaria mundu aumire ku nigetha tu kuma hau twari uhoro wa muiritu na mundu rume kana riwo muthe tugi specify tukiario uhoro wa muiritu no makatumi he ngai haria kiabiria ibukuria mbere Genesis 1:38. Akome nigetha ngai amukirie ringi amwire wira wake ni uriko no to wira ri oro wa niguo thuyu ciega e ukomio ni ngai tondu akomio ni mundu ri e kuburu cio me na kero ukomio ni ngai ri ni kuoro kana kwirekereria nigetha ngai amwire atiriri nyumbero na kuheri mutumio da kuheri e ono ngoni wa ruta mburi ri ndungihota kumugura ni ngatho wacokia nigetha unake akie mutumia gitio na amenye wira wa mutumia ni uriku na wake ni uriku no riu ni tukiario uguo murauga ono ngoro hari ni ndeibwa hari uritu ndita ndugata ya ngai tondu mitu kuri andu othe no tondu na airitu no andu gatagatini ka andu othe ni ngukiaria uhoro wa muiritu thiku ici gukorwo ni urite njira ri hena party ya ciari na hena party ya society na hena party ya arimu ni tukuga uguo no riri ona tukibrimaga ciari ri na no tuma blame na turi wa blame wa rimuri ha niki kiratuma uiretu mwira twaritie uhoro wa muiretu ri twarie uiretu niki kuria ngai afagite uiretu ukorwo na he neema ya guikara wita muiretu tabikira maria ugu aikarite nginya ihinda rigikinya guturaria atiriri thini wa uiretu ri hena obitwa na muhiano wa ngai kuga muhiano wa ngai ni kuonania atiriri ahana papa ahana atia kana image yake ni iriku kana who is she oiretu ni oiretu ni ki oiretu ni ki oiretu ni riri ni withi ucio ukiharirio utweke uciari no haririo utweke wiro uria mwiretu agiire kuruta either ni kwa muthuri we either ni kwa bururi either ni gicagini hau ni ho oiretu urauma kana kanitha ini kwanyu kana ni kanitha ini ni uiretu waga gucokanirio na ngai ri wako ni uiretu utari na moyo
tondu handu hothe hatari na ngai atina moyo watukani muiretu utari murikireru ku kona muiretu mwenyewe ri ni ya bakuyaga are yaga niki tondu no esaririe thini wa ngai ku mamai ni ndiu muiretu ingirite papa siri no mwakemia ni ndiu ni ndire mundurume ndie muiretu muiretu ira wakwa ni uriku muiretu ni uguo dadauga muiretu ira wakwa ni atiriri he na kuharirika ni ngatugia na mucie he na kuharirika ni ngigia na mucie ni gukorwo ndina no ri ngikorwo ndikiri ngimenyete ndi muthomu ndina kawira gakwa kana ngo ni gukihujia ngihujie na hau ni ho uhoro ukireire atiriria twihanira na ngai ri ona arume makagutuika arume tondu umundu maumire kwi ngai niguo twihanira ngai ri nginya mburi akagutuika mburi ona no ikuguthe kunini twihanira ngai ri nginya matu makagakura tondu ngai niwe moyo riu ndirauga ati nikio turauga ni revival tucukiriri o haria kiambiriria ta makau niwe gututeithia ndiritu tatuire atiriri muiritu ni mutumia ni ambirwo na muhiano wa ngai tondu ati ngai akira ndutu yake ndake tumbe mundu njenga uhana ta ithui no utire handu gira roba mutumia na muhiano wa ngai to erire mundu rumeru we koma nguthu we rovaru thondeke muthondekere mundu tondu ona wina ihoru wa ukorwo hau niho hena ndisi ni wabirie kuga athondekerwo mundu ri ri hau niho heguthuka tondu mundu uyu athondekerwo mundu rume ri ekoya ni property arathondekerwo ni undu wa itaga sturu tukira mesire ni maka one ni tuingire hau tugi atiriri arauga ati agithondeka mundu uhana take agithondeka agacoka akatitirithia kauga ati mundu aithondeka mundu rume na mutumia uhana take kuguo ni twari ungiuga atiriri tari ungitua guthondeka metha to mwako iki ati no urute metha no urute gaka no thondeke metha igukorwo yumi ni metha yumite kwi metha kuguo tondu ngai ni aumbire mundu na muhiano wake ri kuguo na mutumia okari arokari ona muhiano wa nga responsibility nicio iradiva ni wira uriku uyu mutumia obe kuguo ngai aintendete wega aintendete wega kiria kuma kiambiriria aintendete wega muthuri ti ahuria mutumia mutwe akimuragaga amutumia amurega ni amuraga na uraga ciana ugutigu ngai afangite na ndanengeretwo ati chombo a property anengeretwo arerwo companion mundu ana take a helper in fact tugiaria wega ri ona mutumia ni ari hinya gukira mundu rumei tondu mundu uraguka guteithia ithi tukwendania wi mureme mundu uraguka guteithia ikorania ni kone kone ni ati ni ureme to tondu ni go mutu na niki urona miciro yo niki tondu inyi ni mwagiria kuruga mahandu hanyu na atumia mbegu ya atumia wona hono kare ke indiki mwire ahonoke acokerio uiritu uria wa ma acokerio utumia wa ma acoke atandikwo ki power Jeka noi ku handu nenda ati Jesu ni kuya ithe nyarito he handu tukuingira muno yi mwa kuya iceka he handu tukuingira muno turikire nini uhoro ucio wa mutumia tondu mudrume agi kirwo toro wari munene na agiukira na riria okirire akorire mutumia akorire mundu ha akora mundu ha kwa ukoro ni kyo tutamu understandaga tondu ithe mutwari toro ni tuli tenga ini tuli da mundu ah iya okay sawa no go chokia o hanini atiriri ni tukoretwo tukianirira thini wa radio na muno muno ria twina Dirito ihura kuria Inoro FM toko tukianirira atiriri kana ga form kaire tu ga form 2 karolire mahiga thukuru gatina coka mucii twako tukianirira atiriri rurai ciana cianyu na muno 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 ciatuiritu tondu haha niho ciana ici cirajia gutuika radicalized haha nicio ho ciana ici cirajia kuingirio theinie wa ikundi you know twina Gaza twina acio wa kani kwanza twina na muno muno Gaza iroya tuiritu twa kuma class 7 nginya tuiritu twa form 3 makajia kuma kumaruta ni haha tuguka na ndake na mono rio rauga uhoro wa kuma miaka 10 nginya 15 tatwire molding ndiria ndi mucii ndiria ndi na kairitu gakwa mucii ndiria tuikarite taru he aria maratwirura thaici
niende ta muciari gwanjia nguga tiriri riria wanyita mwana ucio thibitari waheo e kana ri e ni wega first forward uge atiriri mwana uyo muthenya umwe ni agakorwo ethate ni agakorwo efote agatuika u wanjie kuyuria uwo wi thibitari ona tana inoka tondu parenting yajagia mwana ucio oka to diaper ukamenya atiriri I'm actually preparing mwana uyo kuma gwakwa na ningi tugaga you are also preparing mwana we for eternity. Eh. Na kindu kiria ingiuga generation ino ina problem nayo ni under parenting. Generation ino ni iratuika under parented muno. First of all men are very busy. Ni kugate. Men are very busy. Na of course muciari aruga mwana ndakoye thimu nake atindaga thimuini. Eh. Kogwo no okoro wi muci ona watinda nyumba no ndonatinda na mwana. Kogwo kwina under parenting na nene ne mono it's actually a crisis. It's a very big concern that generation ino in under parenting na maudu maya mothe torona ginya ciana iroragwo ginya maudu maria mothe marahanika. It is actually a reflection kogwo ira maharia urerine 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 tondu tene ri muciari are hau na aroraga mwana ona mwana achenjia ona walking style ni onaga mwana okana nguita ri yake ni onaga aciari ucio ni mari kino nokoro matiari athomu they were present na mari present oroginya wako engage mwana na ni mari intentional ona koroma tiari na knowledge nyinge no thaici twina aciari mena knowledge nyinge ona matidaga ona riria na mwana akoragwo agetha knowledge na darami huthira hau tondu ninge twina generation ina thina wago koro there is information overload ni turamenya maundu maingi muno no tutira marutithia wira tutireka uria turathoma maragitwo masters moms ati ni maito angania no ni e masters inewe kugwo mwele tu awira anti niwe uraruta wiro sio na nie ndirauga ni sawa by the way ni I really value mondora gutaithia nyumba first of all because professional mom ni arafatara utaithio no nie jugaga tiriri woka nyumba ri what do you do tondu jugaga kwa kwina kindu tangi delegate ni ciana ciaku uhoro wako mamatha uhoro wako maparent uhoro wako mafather how do you delegate no you don't know that berio nyumba ni gukumutherwo guo ni kuhurwo maundu macio mothe na wakinya nyumba ri ukanjia kurora wira wakwa ni ciana ici tondu mwana uyu ndakaririkana uria nyumba yari theru na ndakaririkana uria twikaraga nyumba nene akaririkana how did you make me feel na ni atia wanjirire wandaithirie tondu na ithu twaririkana uria twaririrwo ri tutiririkanaga cabaciria twaririre tondu hindi iyo ciari scars tutiririkanaga maundu mau turirikanaga uria twamikire tu feel how did my parents make me feel na ni atia manjirire na ni value iriku manyongereire tondu maundu macio nimo makaririkano na mwana ucio agatuika quality of an adult yakiria erirwo na ekirwo munini in terms of kuongererwo value ina nikio ndirauga the concern we have ya ciana ciikitwo under parenting ni undu munene muno na ni turabatara gutuika a bit more intentional kumenya ati mwana uyu muthenya umwe ni agathie na kwanza ni wamenya kuma mwana aciarwo ni guthie ajagia guthie ye na miaka iri ajagia guthie uguo ni utinda ukimwira kuja agacoka agathie cukuru agacoka agathie high school agaikara boarding athie college ni agacoka ni utinda ukiuria ugoka ri ndoramenya ati mwana uyu ndiramuhaririria guthie na gathie hana atia ngamenya no make sacrifices nyinge na no ate kuadjust ginya mbeca iria ndiranyita tondu mwana uyu ndamuhaririria wega ni agatuika utaithio to kuri ni ginya na kuu nja gwi bururi koguo no mwaka twambe tunyite hau na undu ungi ni kumenya ati mwana ko ena ironda a wounded child agatuika wounded adult ironda itithiaga tondu mwana ni akura ni aingira kanitha maundu macio no akuaga kugo mwana gitagatini gaka wa muguraria wa mound na gikoyo ni kuguraria no kuguraria guraro icio itigathira guraro icio itithiraga na nikio togeo ni gukinya handu thaingi tukenyihe tukaririe ciana nginya hakumoria haria tumatihitie ta kwina kaundu kamwe twen karijaga ciari marie na ciana uhoro wa roses and thorns imahua maku ni mariku wiki ino na miigua yaku ni iriku na ona ukore we ni we muigua we muciari ukairwo by the way we ri choose the ni wari muigua na mugakorwo mwina open communication nawe nginya ukamera maku tondu ni wega unagia ciana ciaku ona we vulnerable ukamera ona niä wä ra ti kwega ni ndiramaka tondu ndiå tukariha rent na ki next month tokumera uguo ati niguo umamakie no makaona onawe nä å koragwo wä må ndå arabu mwana å cio ukamå prepare reality ya life maå ndå mothe matirä koragwo menywe tondå ciana ingä ikåraga igä ciragia maå ndå mothe makahana wega na kä ndå nä ngä tå ra emphasize nä å horo wa dads tokwä ra mwana waku wä må thaka wä minji
niwega uka appreciate strength ciake especially he mwiretu tondu wa mwira uguri riaga thi eru uguo ri ni mundu ungi ni mundu ungi nginya ni sponsor tondu maramwira ciugoiria wa mwiraga ageciria ciugo icio ni njega na to encourage fathers affirm your children na uka affirm strength ciake to appearance yake toko mwira e smart uga beauty mwira we courage ya with bring with brains yeah actually wagero ni kwaririria brains ona gukira beauty tondu mwana uyu urenda athie na ku njari ona ngikora ina an abusive relationship aka wata kuma tondu ni ramenya ndo marauga ati ile ile ya muno ni bakuri taridia rere akaje twiki suza ni wakaje twiki haha he munduri uratwirorera ate bakuri bakuri he munduri uratwirorera haha akauga atire etago Joseph aratwirora kuma gikuyu akauga atire please tell my wife atige kunegenia kairetu gaito ga 13 years lili akahetia odo owothe kairetu kauni karecokia muno tondo wainegenirira karanegenio ni nyina ni kairetu kame kai 13 ati nyina kaundu gakihanika nikanegenirio nikanegenirio na kana kauni ni kanjitie gwicokia ni mundu ratwirorera muthinda mbere na gututumira ciuria cianyu twina atarani na mutungatiria ri haha haha ni nguga atiriri ona nyino yori ni agireire nake tondu nguona nake ena gathina nyina mwenye ena gathina gake ona gwiciria gathina gake tondu kuronania anegenagia mwana hindi ya muthuri we haha maita maige tondu ni amenyete maita maigira ni wakirigwa atiriri makoragwo hanake every day ati ni amenyete kana kauni kanegenagio kana kanikanegenagio ithe ti kuonania anegenagia kana gaka o hindi ya muthuri we haha Kugwa, about displaced aggression. Yes, yes. Kugwa ri he undu arera muthuri. Araga kwera murumene. He jire. Ako he muiretu. Ni tondu de ha. Ya nyina. He yo bere ya muthuri we. He gitumigi yake. Na no ko ringi no akora gitia nginya besa. No etagia na kana kora no ko ni guciukaga. Mutumie maundu maingi. By the way mutumie maundu maingi muno. Na ni jugaga over no kyo mu biro tu etoro na tu to ingimuro to korago na haha dan to aguthimira na muno guthimira muthuri mutumio cio ri ni akwenda ririo na muthuri onake ri he should be a total man amwira cio cio toro nake ni arona ni atiriri ni atigirite kanaga ni atigirite muthumia wake to ni angimura yunegenagia jeri niki hingo cio the ngurago kinegenia jeri ni wagirire kumwenia uria kwagirire onjire ria hitia ri ukamwita kahora ukamwira jeri wakwa haha ni ho weka atia wa hitia ye kona ke mwana ni gitaigua na mundu mureme acha ndage kora gitaigua hingo cio ugitoka na kau kahora mwana wa 13 ti mundu ugite turuhia turaigu guo ugitaka na kaga 13 ona no murie wega tondu mwana ucio no akene one agatima miura ni njowe ndigwä ciria å ngä rugara kana ka uge må thä ranchi yakwa nä aciana ciothe wä te njeri å mwä re njeri ndä renda tå thiä hana ona no må geithie ona må ka wambaithe wä å kä må rugå rä re na tå chips na sausage kå to nginya å må gå rä re to må haka å gä tinde å kä må rugä ra aca ngå kå nä ciehere ona chip warutheri kana kauga gä twarwo auti kana kau no gacokä rä rie no macoke mahä tanie na mamu wao koguo må ciä å wä na mä na makä ria ma jeri å cio å rarumwo kana whoever the 13 ya kid ti mwana wä na mahitia mahitia nä maweri hakinya haha rä rä å racemania na tå irä tu na twä na gå kå tå nini tå roka nginya internship na må kä aranä ria na kairä tu kau rä å kaigua kauga I hate my mother hakinyaga suza na kana gaka kairä tu kanini gå kå wona å rä a maroka å gacoka å kaigua uga I hate my mother kä anjä rä ria kä mwe nä kä u kå negenagia mwana å guo tondå atumia na ithuä nä twagä rä tå menye age cia ciana citå na å rä a tå rä maprochaga tondå na tå ngä rora må no ona mwana å rä a worä te tå tionaga handå iria anegenirie mwana å cio kana atä a hatirä handå amå negenirie ona nginya rä rä a å kire ahå thä indo ciothe amwä rire ona nä kå hiå hahiå gakä må humbaga nguo mwana wake akä må thä njä ra na nä å rä a ekä te maå ndå maingä koguo ithua ciari mbere nene ithua ciari nä ithuä twä na mahitia nginya moreri å cio tondå mwana å yoraga njä ra nä kä nä kwaga å tari
wa muciari utari uria wagirire muciari akamutwarithia stages stages akinya haha akamutwaro no tio kana make akarehera mwana mwana ndari na mahitia asa todo mwana leretwa wega uria thia akahora bumper to bumper mwana ucio ndari ko Tona joe jaga ni ako tunato ikerie li. Heka yitu kareto immaculate wajiku joki. Wajiku. Jaga ni tuwa dhomire, tuwa na ile kanaga haka. Maka higa shukuru. Kia form 2. Mudhenya wakata tu tari kimokuwaja mweli wenana 2019. Leu. Kakiura kuwa Aitegi village. Kia hubete kenyatha. Kia maroro maa green na shati ya, na t-shati ya white. Nekara mweli mudheli. Mweli mudheli. Egadoma gera Kyunyo Girls Secondary School. Ni muciari uratwandikagira atiriri mwana wakwa ni urana ndiamenya koriari. Riu ri jega kaitu ukihatiriria ciari aikoro muciari ni ahota gutwara thukuru ri na akurehera ri wokate woima wacoka wora. Ciana ici naciote. Ona ithue ni twahe handu tuorire tutiamenyire ciana citu ikigimara. Form 2 ni mundu mugima. Ee ni mugima. Todo ni aramenya kura na agekira kinyatha na ke these guys todo no ona ndagithire na uniform tata to ni tere todo you are psychologist ni ha ha moire twa kinyaga gwiciria ati maigana na nyina ni todo ni agya na nyondo ni todo ni athakara ta nyina ni ha ha moire tuga kinyata ka form 2 de kare ciria kahana ta nyina kana no kagie na arume ta nyina ona ndakire mwena wa nyina muire tu ni uthaka wake arubagira na kuigwa uthakorionaga na wanja muno tondu ni ukionaga na muiretu he uri angithie anje akugia nginya hips he uri awokagi ona no kimukore gicicioine by the way o akirora akirora riu yakona niwe wikuo ona ndigu ciane ciragi ari angi ni ndiratigia kuguo akona uthenyo no wakwa ibyo ciari ni kura ni kwara to turaga hanini hari mwana uyu agimalire tukirigwa ni kwamba kumwarithia na kungithiona no guthiona jeri wakwa wimenyerere miaka eno ti miaka miega ati no henio ni mwanake na ndare kundwara gutwara ona thukuru ni twagire tugathia tukaria na muciari na mwana niguo mwana uyu ri akaga njira ya kura yugakorwo nake muno muciari mwalimo na mwana wake akaria nake uroiga ciana ici itwathe asa itira twathe katuikirie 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 na ndrake na todo nake no muciari ndiro muciari ugo nake ngucia he kiuria ri uri ai prodigo sanda oge yakewe mwenye ure ari uri ye mwenye prodigo sanda yani athire ithio nake todo ithe ndamwirire undu ye tota uke mwatha no ni hakinya ndu cio ari muremi muno ke mwana kiume hau jega githi kiana ngaito yo ke githinjirwo no mwana kiuria mwega guko ndagu thinjirwo ke tuikirie ke tuikirie ni tabari na Metabole da akiburi ne ni ciuria kimuri twaragia cararuku na twenda kuruta maundu mothe tukamagirira metha iguru tukamaragania haha tugathutukania ni uriku kana ni uriku wabere ni gatho nyingi muno ni kuri ciana iria iratu twandikira he mwarauga niko form 2 na kila time nikikuta kijana ananisho niko smart na niko poa sana hebu niambie nita overcome aje he uge haha wadika matoni makihigite thukuru anije Joan ne okoro itunia SMSCC haiki mure mom is always at work and we have never talked about anything concerning life and I mean totally nothing about life and yet she works under the Ministry of Youth Gender and Sports in national government the problem is our parents they will be blamed for our sins tugateli edona amaka gatusoke wena yakuru ukiali dia kaide tukaka inigu toikelie